Thengiu muno o ringi ni twacokereria niguo tuingire thiini wa ikereka ria keri ria tabarira ino yari kiuma ngoini rucini rwa umuthi ari ikereka ria kuhunga magatheti ni mamwe ma maria ugukorwo ukihingana namo thiini wa ngatheti citu muthenya wa umuthi na mbere ndanyambe ngudirikania ati guku ni kwa Utana TV ugitwamukira haria hothe uri kwetukira dekoda ciothe iria itakiri na marihi ona ningi thiini wa nenda citu ciothe cia muingi citongoretio ni Facebook na YouTube ni Utana TV kwa thini wa rureda rwitu wa www.utanatv.co.ke wakorwo ugitwamukira wega muno makiria ningi we ungienda kwarania na ithuĩ arania na ithuĩ ukugerera namba ya SMS iyo urakiona hau thĩ wa gĩcicio gĩaku kana harĩ ũguo thĩinĩ wa rũrenda rwa Twitter nĩ @utanatv hashtag rĩkiumango-inĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere kũmatia ndũgũĩno itũ oro ũndũ ũmwe na kũmĩrĩmĩra tũkwĩraga atĩ tiganiwe tũtingĩrĩ haha na rĩrĩa rĩothe ũgĩcera thiĩ ũkĩracũragia maitho nĩ amu maũndũ wendaga gũthiĩ kwĩmeroreirwo na maitho o ũguo atarĩ maũndũ maingĩ tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation nĩguo tũmũrĩke marĩa ũgũkĩhĩnga na mũrũciinĩ rwa ũmũthĩ na mũno makĩria marĩa magĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno makĩria nĩ kĩndũ kĩragĩtwo Inside the CBC Mock Test for Grade 5 atĩ kĩgeranio kĩa CBC kĩa mũkũ yake kia arutwo arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa grade ya gatano na thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa CB mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ hĩndĩ werekeire gũkorwo ũkĩanjĩrĩria kana gĩkĩanjĩrĩria na ũndũ ũngĩ ũgĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩragĩkorwo atĩ gĩgĩcũngĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩrĩ na ihinda iritũ mũno gũkorwo atĩ nĩ acagũra ũrĩa magakorwo nake thĩinĩ kana mũnini wake thĩinĩ wa gĩthurano twerekeire mwaka wa 2022 na akorwo agĩtuĩka atĩ agũkorwo akĩmũcagũra kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro ũngĩ wĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndukũ 100 cia mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Justice Martha Koome na maũndũ marĩa agĩthiĩte na mbere gũgĩkinyanĩria oro thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania ũhoro ũcio naguo ũgagĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ mangĩ namo magĩkĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ itoi iria agĩthiĩ na mbere na gũgĩtharĩkĩra na kũragĩtuĩka atĩ mũthenya wa ira itoi ici kũrĩ guo kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ irakorirwo igĩtharĩkĩra thukuru na kũmĩmundia mwaki mũthenya barigici mita kana kilomita nini tu kuma harĩa mkerokora kuma hala mucamanio wa ugitiri urekagirwo muthenya wa ira ni mutafariri wa maundu ma githirikari gicigo-ini kia Rift Valley ugutwo George Natembeya tugire nginya karatathi nega kana ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tumurike marĩa magĩkĩrĩirwo mũno ni ũhoro wĩgiĩ kĩũndũ kĩritũ kĩrĩa gĩcemanĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri acemanĩtie na kĩo guoka nĩ gũcagũra ũrĩa mũnini wake ũrĩa agakorwo atĩ nĩ amũteithĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ ahiũkia kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya guoka nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩu kũragĩtuĩka atĩ Ruto arĩ na ihinda iritũ mũno gũkorwo atĩ nĩ acagũra no agakorwo atĩ arĩ na uge mũnene kũrĩ guo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na amwe atongoria arĩa mamũrĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Ann Waigũrũ na Mwangi wa Kĩonjũri ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa The Service Party Stephen kana speaker wa bunge ya kĩbũrũri ũgwĩtwo Justin Muturi oro ũndũ ũmwe na gavana wa Meru ũgwĩtwo Kiraitũ Mũrũngi senator ũgwĩtwo Kithure Kindiki oro ũndũ ũmwe na gavana wa kũrĩ guo mwena wa Mũrang'a ũgwĩtwo Mwangi wa Iria ũhoro ũyũ ũgagĩkĩrĩrwo mũno wĩgiĩ atĩ kwaya gũkorwo atĩ Ruto harĩ andũ aya atandatũ nĩo agakorwo agĩcagũra nĩguo gũkorwo atĩ nĩ amacagũra ta mũnini wake kana harĩ andũ aya atandatũ rĩ no mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto agakorwo agĩcagũra nĩguo gũkorwo atĩ nĩ amũnyita guoko ta mũnini wake nĩguo makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene twerekeire mwaka wa 2022 kũragĩtuĩka atĩ harĩ atandatũ aya kũrĩ na angĩ magĩkorwo makĩrongorerio ta mũmbunge wa kũrĩ guo mwena wa Rigathĩ ũgwĩtwo
rigathi wa kana kure mubuge wa mathira ugwito rigathi wa gacagua orondo mwe na mundu ugwito kana ure wale mubuge wa kuri ugwe mwe na wa gatanga ugwito Peter Kenneth na togwo tu andu angi makimurikitu ha hoguo ni ngathiti no ni hamwe na mutongoria wa kiama kia NARC Kenya ugwito Martha Wangari wa Karua horo cio naguo ugagitambũrũkio wega thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tokiriuka nginya kũrĩ ũguo karatathi-inĩ ga gatano na marĩa magĩkĩrĩirwo haha ũguo nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ahiũkĩte kũrĩa thĩinĩ wa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ gũkorwo atĩ nĩ ahua mũingĩ ũkamũikĩria kura guoka nĩ gĩthurano kĩa twerekeire kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa arakiuga atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na kura makĩria ya mirioni 2 na rĩu mũtongoria ũyũ arĩ kũrĩa ũguo nĩ gũkorwo atĩ nĩ iguithia magavana kũmũnyita guoko na kuha mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu gũkorwo atĩ nĩ mamũnyita mbaru na kũragĩtuĩka atĩ arĩ icera-inĩ rĩake kiumia kĩhĩtũku Odinga nĩ akĩgirie na gĩikaro na gavana ana kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩ Wycliffe Oparanya wa kũrĩa ũguo mwena wa Kakamega, Wilberforce Otichiro wa kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Vihiga, Wycliffe Wangamati kũrĩa nĩ gavana wa Bungoma oro ũndũ ũmwe na Sospeter Ojamong wa kauntĩ ya Busia nĩguo gũka na mĩtaratara ya gũkorwo atĩ nĩ matheremia ngumo ya Raila Odinga gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũguo nĩguo gũkorwo atĩ kura iria cigaikio mwena ũyũ nĩ megwatĩra gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana ũndũ ũyũ naguo ũgatambũrũkio wega thĩinĩ wa karatathi gaka ũguo ka gatano ka ngathĩti ya The Daily Nation kũragĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa riboti ĩyo atongoria matiganĩte ta mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula wa kĩama kĩa Ford Kenya, Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC oro ũndũ ũmwe na Mukisa Kitui nĩ amwe arĩa maugĩte atĩ nĩ magakorwo makĩrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwena ũyũ na kũragĩtuĩka onao no marĩ ngumo yao gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri ũguo nĩkĩo kĩragĩtũma mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũhiũka mbere yao na gũkorwo akĩendia mĩto yake ya gũkorwo atĩ nĩ arũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri na kuha mũingĩ mũno makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo gũkorwo atĩ nĩ makamũthura. Kũragĩtuĩka atĩ kwa ihinda rĩthiĩte makĩria milioni ici igĩrĩ kana kura milioni ici igĩrĩ igayanĩtio na kura 700,000 nĩ icio ikĩrĩ kũrĩ ũguo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa kauntĩ ya Bungoma, kura 500,000 kũrĩ ũguo mwena wa Busia, kura 300,000 kũrĩ ũguo mwena wa Vihiga oro ũndũ ũmwe na kura 200,000 kuma kũrĩ ũguo mwena wa Trans Nzoia ũtekũriganĩrwo atĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Baruhia rũrĩ na andũ makĩria ma 300,000 kana rũkĩrĩ na andũ makĩria ma milioni ĩmwe no nĩ ikĩnyaganĩte mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ na nĩkĩo ũrakĩona atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ ahiũka kũrĩa ũguo na akorwo akĩendia mĩto yake mbere ya atongoria angĩ arĩa makiumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa karatathi ka mũgwanja ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu harĩa arutwo merekeire a grade ya gatano oro ũndũ ũmwe na grade ya gatandatũ nĩ gwĩka kĩgeranio kĩrĩa kĩragĩtwo atĩ nĩ mũku kana MOOC yao ya mbere na kũragĩtuĩka atĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩka nĩ kũgeria gũkĩonania skills ciao kana maũndũ ma marĩa magĩthomete megiĩ ũruti wĩra na moko na nĩ maragĩcorwo kana mbica ĩrĩa ĩgĩcoretwo haha ũguo nĩ ya thukuru ũmwe wĩ kũrĩa ũguo mwena wa Moro ũragĩtwo Suguita Primary School na nĩ marakĩonania ũrĩa magĩthiĩte na mbere na gũkĩrutanĩria gũgĩka maũndũ marĩa maragĩikana kana maragĩtarĩrio thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ ũguo kĩa MOOC. Ũhoro ũyũ ũgatambũrũkio na njĩra ndikĩru mũno thĩinĩ wa karatathi ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũcoka nginya karatathi-inĩ ga gatandatũ na tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ Musalia Mudavadi akĩyumĩria na kuuga atĩ wende kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ona kana mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Mũtongoria ũyũ wa kana Mudavadi augĩte ũũ akiuga atĩ onake nĩ mũkinyanĩru gũkorwo atĩ no athe bũrũri ũyũ na nĩ akiugĩte atĩ agakorwo kuo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtanĩro kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire na gũtirĩ mũndũ kana gũtirĩ mũtongoria egũkorwo akĩnyita mbaru na rĩtana rĩake rĩnene nĩ kũrĩ atongoria aya
gukorwo nao nio makimunyita mbaru ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũhoro ũyũ ũgagĩtuĩka atĩ Musalia Mudavadi nĩ ũmwe wa arĩa makĩũmbĩte ngwatanĩro ya One Kenya Alliance hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya, oro ũndũ ũmwe na Gideon Moi wa kĩama gĩa KANU, na kuga atĩ acio nĩo kana na kũmoria mamwathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra nĩguo ũkorwo atĩ guoka nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩwe wahiũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Ririkana atĩ Moses Wetangula kana ririkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper nĩ erĩga kwanĩrĩra mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri, akiuga rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩake gũkorwo agĩathana na ndekũnyita mũndũ o wothe mbaru. Ũhoro ũyũ naguo ũgagĩtambũrũkio wega mũno thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Deda tuyuke ginya karatathi ne ka karatakana tuyuke ginya karatathi ne ka ikomi ka gatheti ino ya The Daily Nation rushini rwa umuthi na kuragituka ati makiria kana thibitari iria nene kauri akaunti ine ya Mombatha rushia kurugamia makiria ma aruti wira 101 arĩa mathiĩte marĩ thĩinĩ wa mũgomo kuma mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio mĩcara yao kana makoro makiamukira mari makoro makirengo marihi marihi thini wa mishara yao aria makiri muthini wa mugomoni hamwe na manathi ya ordomwe na clinical officers aria makiri kuri ugu thini wa thibitari ya Coast General na Rifaro kuri ugu mwena wa Tudo na Port Reitz kuri ugu mwena wa Likoni na ni maragitariria ati makiri ya ma agitani ngiri ĩmwe nĩo megũkorwo makĩũrwo either morwo nĩ mawĩra mao kana makorwo makĩrengwo mĩcara yao nĩ gũkorwo nĩ maregete gũkorwo magĩkinya wĩra-inĩ nĩ kĩrĩa marakiuga atĩ nĩ gũcerithĩrio kwa mĩcara yao. O rĩrĩ kũragĩtuĩka atĩ tabarĩra imwe cia ũthii kana cia ũgima kũheana ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Meru marakiuga atĩ arigitani amwe matikinyanĩirie ikĩro ta ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ kana riboti ĩrĩa ĩkĩrekereirio nĩ mũndũ ũretwo Mr. Maroko ũrĩa no ũmwe gatagatĩ ka madagĩtarĩ kana Secretary General wa kĩama kĩa madagĩtarĩ mwena ũcio na aragĩthiĩ na mbere na ũkiuga atĩ ũguo thirikari ya kaunti ĩrauga atĩ manathi oro ũndũ ũmwe na clinical officers amwe arĩa marakĩrwo matikinyanĩirie ikĩro nĩo makiugĩte atĩ agĩkorwo gũtirĩ kũrĩhwo gũtirĩ gũkorwo magĩkinyia wĩra-inĩ. Na to ũguo tu, ũhoro wĩgiĩ njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 no iragĩthiĩ na mbere kana ndari no iragĩthiĩ na mbere kuoneka itirambatĩra na njĩra nene ona thaigia ya maũndũ gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũkĩritũha mũrimũ ũyũ wa COVID-19 naguo ũgagĩthiĩ na mbere na gũgĩtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ andũ arĩa mathecetwo njanjo ĩno makĩria makamũkĩra ĩrĩndũci nĩma nĩ andũ magana manana ma ikũmi na ithatũ magana matatũ ma ikũmi na igĩrĩ ũkĩringithania na arĩa mamũkĩrire njanjo ya mbere arĩa marĩ mirioni igĩrĩ ngiri mĩrongo ĩtano na mũgwanja na mĩrongo ĩnana acio nĩ arĩa mamũkĩrire njanjo ya mbere. Na kũragĩtuĩka atĩ muoroto wa thirikari nĩ gũkorwo ĩthecete andũ milioni 10 njanjo kana ni gukorwo yamu ithecete njanjo andũ milioni 10 gũgĩkinyĩria Dithemba mweri mwaka ũyũ. Na kũragĩtuĩka atĩ kwa ihinda rĩrĩ njanjo iria ciamũkĩrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njanjo milioni 5 ngiri 143 kwa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ, no njanjo milioni 2 na ngiri 870 nocio cihetwo Akenya kwa ihinda rĩrĩ gĩkĩ arĩ igĩcunjĩ kĩa 3% kĩa andũ arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno kana arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno ĩrĩ njanjo cierĩ kana njanjo ya mbere na njanjo ya kerĩ. Gĩcunjĩ kĩa 55% nĩ arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno nĩ arũme guothe bũrũri-inĩ, oro ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ andũ 3% arĩa maramũkĩra njanjo ĩno nĩ ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 58 gũthiĩ na igũrũ. Na ũhoro ũcio naguo ũgagĩtambũrũkio wega thĩinĩ wa ngathĩti ĩno kana ndari icio igagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩrio kũrĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa andũ arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno nĩ andũ arĩa maheanaga motungata matiganĩte, motungata ta ma thirikari kama gĩthirikari oro ũndũ ũmwe na makũiga ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na arimũ
na motungata mangi ma ugima wa mwiri kuringana na dalira kiugate arigitani kana andu arĩa maheanaga motungata ma ugima wa mwiri kana health workers nĩ 135 165 arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno arimo nao arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno nĩ arimo 123 612 nao aya nĩ arĩa makoretwo mamũkĩrĩte njanjo ĩno ũkĩringithania na maabitha a kũiga ũgitĩri 68684 384 arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno ũhoro ũyũ naguo ũgagĩtambũrũkio wega thĩinĩ wa karatathi ka 10 ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na maudo no maige magithite na mbere gwikirirwo theini wa ngathiti ino ya The Daily Nation rushine rwa umuthi no mbere daya ndenda tuhutie karatathi ka muthia ka ngathiti ino nigo tukorwo tukiingira theini wa ngathiti ya The Standard rushine rwa umuthi na kire kiragituika na uhoro uria wikirirwo muno makiria ni uhoro wigie mucirithania munene guko bururi ni Justice Martha Koome gukorwo ati rĩu nĩ igĩrĩte kana nĩ arugũrĩtie marĩhi ma gũkorwo atĩ nĩwathiĩ kũrĩa magoti-inĩ nĩ ũrĩrĩhagio kĩgĩna o kĩnini tu na nĩguo cira waku ũkorwo ũkĩrorwo kana ũkĩamũkĩrwo na kũringana na maũndũ kana marĩhi marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩongererwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gũkĩigagwo court library membership na ũrĩkoragwo ũkĩerũhia odo oyo bere kurari hagio shiringi 500 riu shiringi uririhaga kimanjika gya shiringi 100,000 kana uririhaga kimanjika gya shiringi 1,000 niguo maundu maya magikoro magithie na bere o mwaka na riendekithia o riothe urikoragwo ugiikia theini wa igoti inene guku bururi ni tiga ihitia riria rigitagwo criminal matters bere mkurari hagwo shiringi 1,000 shiringi 750 riu urihaga kimanjika gya shiringi 1,500 na kiria kiragituika ati ni wandikithia wa attribution awards na maundu megie migunda oro undu umwe na maundu megie ukiya mawe marĩa matũrigicĩirie ũrĩ mbere kũrarĩ hagwo shiringi 2,250 rĩu kũrĩ hagwo shiringi 10,100 kana 10,100 nĩguo ũkorwo atĩ maũndũ marĩhi maya nĩ magĩthiĩ na mbere na gwĩkorwo makĩnyitithanio kũrĩ na maũndũ marĩhi mangĩ magĩthiĩte na mbere na gwĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ta marĩhi ma kĩrĩa ũrakĩragĩtwo certificate of urgency gwakinya nĩ maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie na mĩgũnda marĩa marĩrĩhagwo shiringi 2,250 ũhoro ũyũ naguo ũgathiĩ ũtambũrũkĩtio wega marĩhi marĩa ũrĩkĩrĩhaga gwakinya nĩ maũndũ matiganĩte wagĩbatara gũkorwo atĩ nĩ wakĩendekithia kũrĩa mbere ya igoti gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na mũcirithania munene guko bururi-ini Justice Martha Koome na rĩu tũkũingĩra nginya karatathi-inĩ ka 16 ka ngathĩti ĩno na tũmũrĩke gatuni ka ngathĩti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria atatũ arĩa magĩcoretwo nĩ ngathĩti ĩno na arĩa marakĩonekana atĩ makĩrĩ na mĩto mĩnene mũno gũkorwo atĩ marũĩrĩra ũtongoria wa bũrũri mbere gĩthurano-inĩ twerekeire na nĩ ũrakĩmona haha ũguo makĩrĩ kũrũgwo thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya na kũragĩtuĩka atĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩtenderũ mũno na kũrĩ arĩa marakĩgeretie gũkĩambata mũno makĩria na no kũharũrũka maraharũrũka na maragwa na njĩra nene mũno makĩria na angĩkĩona katuni gaka no ũkĩone ũrĩa mũcori wa gatuni gaka aragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta mbica ĩno ĩgĩtariĩ macio no marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation ndenda tũhũgũkĩre ngathĩti ya The Standard na tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa magĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mũno karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ njatũkano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake na kũragĩtuĩka atĩ ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta kũgeria gũkorwo akĩeherera na agĩthing'ĩrĩria mũnini wake ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo akĩehera rĩu maũndũ no marathiĩ na mbere na kũmanyitithania na gũtũma maikare marĩ o hamwe ũhoro ũcio ũguo nĩguo wĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ na kama gwajaka ngathĩti ĩno ya The Standard tũingĩra thĩinĩ wa karatathi ga kenda ka ngathĩti ĩno Mudavadi nĩ agĩthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mũtongoria egũkorwo akĩnyita mbaru mbere ya gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2022 akiuga atĩ we nĩ mũiganu wa gũkorwo atĩ
ni atongoria bururi gwoka ni githurano twerekeire na togwo tu mangi magikiriirwo thiini wa karatathi ka ikumi na karatathi ka ikumi na kamwe ni uhoro wigie mutaratara mweru wa githomo wa CBC gukorwo ati wakorwo ugitwara aciari ihenya riria rikiragwo ni ihenya ria kamakama riri arutwo a grade ya gatano na gatandatu maragiikarira kigeranio giao kiria kiragirwo ati ni kigeranio kia MUK rira tuigire nginya karatathi-ini ga karatathi-ini ga gatano ka ngathĩti ĩno ya the daily ya the standard rũciinĩ rwa ũmũthĩ na kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria a kĩmakanitha kana atongoria a makanitha kũria mũnini kana kũria mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mũnini wake na atongoria angĩ matiganĩte matongoretio ni kana kũria atongoria matiganĩte gũthiĩ na gũtiga gwĩka kambĩini cia naihenya o rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 makiuga kambĩini kana ya mĩcemanio ya kambĩini ĩrĩa ĩrekwo nĩ ateti oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte nĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũtambia na gũtheremia mũrimũ wa COVID-19 mararagio makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũcemania na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i oro ũndũ ũmwe na mũrunawe wa kuma kũrĩ ũguo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe rĩrĩa marakiugaga atĩ atongoria aya kana atongoria arĩa marahũra kambĩini nĩho maratũma mũrimũ wa COVID-19 ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtherema na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe a atongoria aya a makanitha maratongoretio nĩ Archbishop ũgwĩtwo Mũheria nĩo marakĩrutire ndũmĩrĩri ĩno na gũkĩũria mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na ma-CS matiganĩte gũkĩra atongoria aya kana kuoya ikinya kũrĩ atongoria aya maragĩthiĩ na mbere na kũrunga kambĩini cia tene. Ũhoro ũcio ũgekĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Tũrĩ o karatathi-inĩ gaka ga gatano nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga atĩ we nĩ akeyeheria angĩremwo nĩ gũkinyanĩria cioneki iria akĩakorwo iria arerĩra mũingĩ wona athurwo ta mũtongoria wa bũrũri mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na rĩu akiugĩte atĩ athurwo ta mũtongoria wa bũrũri na aremwo nĩ gũkinyanĩria imwe cia cioneki kana cioneki iria agakorwo erĩire mũingĩ no kwĩyeheria akeyeheria ta mũtongoria wa bũrũri. Mũtongoria kana Odinga araugaga ũũ rĩrĩa marakĩrĩ na kĩgomano kũrĩa ũguo mwena wa Uhuru Park na atwarithia a boda boda mũthenya wa iyo. Na Raila Odinga kana arakiugaga ũũ akiuga atĩ we kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũtongoria mũkindĩrĩku na mũkinyanĩru ũgĩkorwo agĩtongoria bũrũri na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno makĩria. Ũhoro ũyũ naguo ũgagĩtambũrũkio wega thĩinĩ wa karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa karatathi ga kana ka ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara na kũringana na rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo rũkĩragwo Kenya National Bureau of Statistics nĩ raugĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo rũkũrekereria ndari iria yagĩthiĩ na mbere kana iria magĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ wonjoria wa gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩtuĩka atĩ bũrũri kwa ihinda rĩrĩ wonjoria waguo ũrĩ handũ haceke kana ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa bũrũri gũkorwo atĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ kĩagũmĩire bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Andũ makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mawĩra mao, mawĩra mangĩ makorwo makĩrĩ mahinge na ũguo kĩgĩna kĩrĩa kĩonekaga kumana na magoti gĩgacoka thĩ mũno makĩria na rĩu kĩgĩna kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩũnganio nĩ thirikari gĩgiĩ kwarahũra wonjoria gĩgakorwo nakĩo gĩgĩcokete thĩ mũno makĩria. Marakiuga atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na thirĩ wa ciringi tiririoni 7.3 na iria marakiuga atĩ nĩcio iragĩtuĩka atĩ bũrũri wa Kenya ũkĩoneke ta ũrakĩhatĩrĩrĩka mũno kĩwonjoria. Ũhoro ũrĩa ũgĩtambũrũkĩtio wega mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ga kana ka ngathĩti ya The Standard rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndenda tũingĩre kana ndenda tũhutie mamwe makĩrĩ harĩ ũguo marĩa maragĩtũma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta gũkorwo atĩ nĩ maremete gũkorwo magĩtigana ona thengia ya atongoria aya gũkorwo atĩ matirona na ritho kwa ritho. Ũhoro ũyũ nĩ ũtambũrũkĩtio wega mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na ona atongoria arĩa marakĩrwo atĩ nĩ athiriti a hakuhĩ mũno mũno na atongoria aya erĩ ũragĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri
arĩa marakĩrwo nĩ Pro Ruto MPs arĩa makĩmũnyitaga mbaru mũno makĩria nĩ abunge 168 ũkĩringithania na abunge 132 arĩa makĩnyitaga mũtongoria wa bũrũri mbaru na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria. Wathiĩ kũrĩ atongoria arĩa matakĩrĩ marakĩanĩrĩra mĩto yao nĩ atongoria 85 arĩa mataramenyeka maikarĩire mwena ũrĩkũ. Guoka nĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya gĩ-senate arĩa marakĩrwo atĩ nĩ Pro Ruto Senate nĩ abunge anĩkana nĩ masenata 22 ũkĩringithania na arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri marĩ masenata 82 na arĩa matakĩũĩkaine kũrĩa magĩkoragwo maikarĩire nĩ atongoria erĩ kana nĩ senators erĩ tu arĩa matakĩkorĩ makĩanĩrĩra mĩto yao ya gũkorwo atĩ nĩ manyita mũtongoria wa bũrũri mbaru kana mũnini wake gũkorwo atĩ nĩ magĩkorwo makĩanĩrĩra na kuga ithuĩ twĩna gũkũ. Na atongoria aingĩ arĩa marakĩonekana gũkorwo atĩ nĩ manyitĩte mũtongoria wa bũrũri mbaru kũrĩa ũguo thĩinĩ wa mbunge nĩ atongoria kana nĩ abunge arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa ODM ũkĩringithania na abunge aya angĩ magĩcagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Ti abunge aingĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee marakĩonekana gũkorwo atĩ nĩ manyitĩte mbaru mũtongoria wa bũrũri. Ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio wega mũno thĩinĩ wa karatathi ga 6 na karatathi ka 7 ka ngathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩ atongoria arĩa marakĩonekana gũkorwo makĩnyitĩte atongoria aya erĩ mbaru. Na guoka nĩ thĩ kũrĩ ũguo thĩinĩ wa mbunge ya Senate atongoria arĩa makĩnyitĩte mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mbaru nĩ atongoria a kuma kĩama kĩa Jubilee arĩa marakĩoneka gũkua na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. No guoka nĩ atongoria arĩa marakĩnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ abunge matukanĩte mũno mũno makĩria arĩa marakĩnyita mũtongoria wa bũrũri mbaru nĩ kuma kĩama kĩa Jubilee oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa ODM. No kĩama kĩa ODM na KANU kana kĩama kĩa ODM nĩ cirakĩonekana gũkorwo atĩ nĩ irakĩnyita mũnini mũtongoria wa bũrũri mbaru. Guoka nĩ arĩa matakĩũĩ kana arĩa matakĩũĩ maikarĩire mwena ũrĩkũ nĩ Johnson Sakaja wa kĩama kĩa Jubilee oro ũndũ ũmwe na Marakae Ekal Imana ũrĩa wacagũrĩtwo na kĩama kĩa ODM. Ũhoro ũcio ũgagĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa karatathi ga 6 karatathi ga 8 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũigĩre nginya thĩinĩ wa karatathi ga 9 ka ngathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ũhoro tũkũhutĩtie thĩinĩ wa kara wa ngathĩti ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ Musalia Mudavadi, ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC, gũkorwo akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩake gũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ atongoria arĩa mararũĩrĩra mĩto ya ũtongoria wa bũrũri mbere ya gĩthurano twerekeire mwaka wa 2022. Kana Mudavadi araragia ũũ arĩ kũrĩ ũguo mwena wa gĩthũngũri arongoreirie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oro ũndũ ũmwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Na Mudavadi nĩ akiugĩte ihinda rĩrĩ ona thengia yake gũkorwo mombĩte ngwatanĩro ya One Kenya Alliance nĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka gũkorwo atĩ nĩ ateanĩria mĩto yake na gũkorwo akĩmũnyita mbaru nĩguo mahiũkie thirikari thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ũhoro ũcio naguo ũgatambũrũkio wega thĩinĩ wa karatathi ga 9 ka ngathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ ũngĩ naguo ũragĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ kana ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo atĩ nĩacokereirie mĩario ĩrĩa ĩgiĩ riboti ya BBI na irũa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ seneta wa kũrĩ guo mwena wa Murang'a ũgwĩtwo Irungu Kang'ata akiuga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa bũrũri gũkorwo ũkĩamũkĩra marũrũ ma gũkorwo atĩ ihinda rĩrĩa rĩrateirwo na riboti ya BBI na maũndũ maingĩ ma gũkinya kana maũndũ maingĩ ma tabarĩra cia ũthii wa na mbere itimatikinyanĩire kwa ihinda rĩrĩ. Ruto araragio na atongoria a kuma kaunti ya Murang'a mũthenya wa ira gwake kũrĩ ũguo mwena wa Kalen thutha rĩrĩa maragĩthia na mbere gũkĩhũrĩra debe kĩama kĩrĩa kĩerũ mũno makĩria kĩama kĩa UDA. Na amwe arĩa maragĩcokire kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũteanĩrio kwa riboti ĩno nĩ ũhoro kana hamwe na atongoria
senator wakorogwo mwena wa Murang'a ogwetwo Irungu Kang'ata akiuga tiga niwe wakorirwo akiandika irwa riri riria riaihuirwo ni uma kuri mutongoria wa bururi ndangiatunyukithirio giturwa giake kia muhuri wa mucarica kuria thiini wa mbunge ya senator Ruto arari hamwe na atongoria matiganite ta deputy speaker wakorirwo mwena wa Tharaka Nithi oro ũndũ ũmwe na majority ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen oro ũndũ ũmwe na senator wa kaunti ya Naikuru ũgwĩtwo Susan Kihika aya nĩ amwe arĩa matunyũkithirio iturwa ciao thĩinĩ wa mbunge ya senate thutha wa gũkorwo atĩ nĩ manĩrĩra mĩto ya gũkorwo kana thutha wa gũkorwo atĩ nĩ manĩrĩra kũnyita mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mbaru Tugire ginya theini wa karatathi ka ikomi ka gatheti no rucine rwa umuthi na maria magitaririo muno theini wa karatathi gaka ka ikomi na karatathi ka ikomi na imwe ni uhoro wigie mutaratara mweru wa githomo wa CBC na ida ilito muno makiria ni undu wa maundu mamwe marakiendekithio theini wa mutaratara uyu na ihi uhoro uyu ukiugiukite thutha wa gukorwo ati ciana cia grade ya kana ya gatano na grade ya gatandatũ nĩcio iragĩka kĩgeranio kĩa mũku kwa ihinda rĩrĩ na andũ magĩtiganĩte thĩinĩ kana anyitĩte mĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo nĩ magĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria wagĩrĩru wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo ũretio nĩ director wa KICD kana Kenya Institute Dr. Charles Ogondo nĩ magĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria horo ikana mutaratara uyu mweru wa githomo kuragituka ati kimajika ga shilingi bilioni imwe nikyo kirekereirio ni ruhonge rwa kigina guku bururi ni niwe utuika ati ni gakinyaniria mutaratara mweru wa githomo guku bururi ni horo uyu ugagitaburukio wega muno thini wa karatathi gaka ka 11 na karatathi ka 12 thini wa kana karatathi ka 10 na karatathi ka 11 thini wa gatheti ya The Standard rushine rwa umuthi Maudo mage meikireirwo muno thĩinĩ wa gatheti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ gavana wa kũrĩguo mwena wa Murang'a ũgwĩtwo Mwangi wa Iria ũkorwo atĩ nĩ orĩtie thirikari gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo atĩ nĩ ahingĩrĩrio kũingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na kĩrĩa kĩragĩtuĩka atĩ nĩ mũthabara wake wa marori marĩa maragĩtuĩkaga atĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhũrĩra kĩama gĩake ndebe kũrĩa ũguo mwena wa Nyandarua na kuragituika ati Mwangi wa Iria ni oritie atongoria aya kumutariria nikii kiratuma gukorwo ati to we gwatuika ati ni atongoria ange ni maraheo mweke gukorwo magithie na mbere na gukirunga maundu meri matatu kana gukitaburuka kaunti-ini itiganite no gwakinyaneo atongoria akuma kuria gicigo-ini kia Mount Kenya makorwo makikirirwo mihinga ya kuingira kaunti-ini imwe ona ningi gucera icigo-ini imwe cia bururi wa Iria ni araragia na andiki a mohoro na niguo aragithire na mbere na gwikirira thirikari ũhoro ũcio ũgagĩtambũrũkio thĩinĩ wa karatathi ka 12 ka ngathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ na maũndũ mangĩ magĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa karatathi gaka nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2020 na kana nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na kamĩtĩ ya IEBC ĩgakĩmũrĩkia thĩinĩ wa karatathi gaka mĩtabarĩre ya gĩthurano na maũndũ matiganĩte megiĩ kĩgĩna thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na oro ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ ũgwĩtwo Wafula Chebukati ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere magĩtarĩirio na ũhoro ũngĩ wĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ itoi iria yagĩingĩria kũrĩguo thĩinĩ wa thukuru mwena kana wa thukuru ũretwo Mirigwich Primary School na gũtiga mamĩmundia mwaki itĩna inini tu kuma harĩa mũtabarĩri wa maũndũ ma gĩthirikari gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley George na Tembea aragĩthiĩte na mbere na gũtabarĩra na kũgeria kũiga thayũ kũrĩguo kaunti-inĩ ya Laikipia ũhoro ũcio naguo ũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi ka 10 na kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndenda tũmũrĩkie gatuni gaitũka ngathĩti ya ũmũthĩ na marĩa magĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 na harĩ kĩũria kĩrorio haha ũguo thĩinĩ wa gatuni gaka karorio if Jesus will arrive today na nikurakionekana nginya andiki a mohoro makiri guku na nikurakionekana nathi agitheca mundu ugicoretwo mbica haha uguo
na arakiuga ati lender to science the things that are science ati negereria maundu megi science kuri andu a science ayo niwe egene mirio ya monokio rakirwa kana jesu agikorwo ari ku kwa ihinda riri maundu ni maingi magikirwo thini wa gatheti rucini rwa umuthi na ungikenda kugita uko ni macio na mangi maingi wigurire gatheti ciaku rucini rwa umuthi ni thini wa utana tv hau ni hoto utirihira ikereka ria kere ya kuhunga magatheti rucini rwa umuthi tugucokereria na Apostle John Negoto di na bere na ukirunga maudo mere matatoma ikona inie na maudo mara marage di na bere ma ukutia di ni wa muturire waku ni jeta wakalikuwa nganga woko na kuone kwa Otana TV ogetomu kira kwa tukira dekoda shio the ide itakiri na marihi ona nigi kule dhaini wane dashia muigia Otana TV dhaini wa Facebook na YouTube kana dhaini waro edarwa www.otanatv.co.ke di na bere kumatia dogoro na udumu na kwara nili na idwe todo muri hanini wona tocokereria tucokereria na ikereka ria gatatu Otana TV